kiama-inĩ nĩ nĩ abingĩtwo kiama-inĩ kia UDA he mũirĩtu yeyumĩrĩtie onako ndarĩkirie thabarĩ kia deputy president yo nakĩo gĩkwo nominations koguo ti given gũtigakorwo gwĩ gĩtĩ gĩa kũneo tondũ wahota kũne mũndũ akorwo tiwe ũrendeka nĩ andũ kĩrĩma kĩrabatara gũkanarũgamia mũndũ ũmwe mũnini wa deputy president munini wa president mundu uri ugakorwo ati ucio niwe uri andu marenda muno thiini wa kirima na kumenya mundu ucio ni uriku no gwikirwo wa murani wa nominations tondu hari thina ungikoragwo wiho we wamenya ungituka tari giti kia deputy president ati deputy president wiho amenya ati we niwe ukaneo automatically ona no hage kugucia thogithi tondu giake ni aramenya kiho no akimenyaga ona hake ni aoka gwitia kura kuma kuri andu ni kugucia thogithi o ta uria mutongoria ungi wothe agucagia thogithi koguo niyo na ndihandu ndiye niki kiratuma andu mauge ni ndirahura deputy president kira ndirauga ni atiriri ihinda riu riakinya ari reke mwene kiama na niwe wanjikuri akauga giti giothe gia president twathura William Ruto kia deputy president aria mekurugo marugame nao uri guthurwo ni andu kirima amundu uri ugathurwo ni kirima giothe ri ito rukaruga ka uri andu maragatwaririe ati ni andu amuranga ti andu amuranga haria muranga yokire no kuga ndaugire atiriri twina mundu muranga gwatuka ni gukahura no giti kiu gia deputy president through a nomination process ni tukarugamia Ndindi Nyoro na gitumi kia njuge Ndindi Nyoro ni kuona wira uria akoretwo akiruta kiharu muikaranirie wake na andu kwenda atongoria aria angi kuneane gitio kuri andu kuri atongoria aria angi na kwenda muingi tondu kihumo angikorwo ngoro yaku ti ngoro ya kwenda andu we nduri na uhoro nduri you have no business ya guka gukorwo ati urenda gutongoria andu tondu andu no muhaka ukorwo ni umendete ni umathikagiriria ni makurehagira mathina maku mari ukuhota kumateithia ukamateithia mari utangihota kumateithia ukamateithia ukamatariria kire kigituma ndungihota kumateithia ugacoka ugakorwo atiriri ungikota ruwe giti kinene kia deputy president we mundu urakorwo akienda guthikiriria ithu twaneyo mathina na guku ri ithu twite ici ciana guku thiri twagiuka kuri weri ugagituthikiria tugakwira ati mathina ma andu aitu ri mahano na nona wanyona tuthiete na mutongoria ngiri ugatiga kuhurira thimu ati uguthiete ku gwika atia riu maundu macio muhecimu wa Ndindi Nyoro ngona no akorwo ari candidate mwega koguo nie ndiugite ati deputy president eherio kiria njugite ni atiriri kiagathi nominations o torio na ithu tugathi nominations turi ite-ine no ni tugathi nomination na andu angi matire ite-ine uria kwenda kurugama ri wakorwo Kiambu mena mundu wao ri marugamie wakorwo Kirinyaga mena mundu wao marugamie wakorwo Miru kwina mundu wao marugamie gethore ugathurwo ni anduri riu president yo kana akiri ni akamenyeka ucio niwe andu akirima maraugire niwe marenda marugamire tondu ahota kuorota mundu akorwo mundu ucio ri tiwe andu aria aingi marenda aya thank you ni wega muno makiria ucio niguo mwario kana mwonere wa senator na iyo niyo dereti ria turathie na mbere na gugititiriria kana kumiaria umuthi acararuku wakiri woni waku ni uriku na miario iyo wakorwo githikiriria haria ya muhecimi wa Nyuto na ndaona onake wakiri muri muhecimi wa nake no auga kau bwana kihumo ngwiciria no ambiririe na kunjira ni national organizing secretary wa nake Kenya neyo ni nyumba ingi uraigwe kiariririo igwitwo Kenya Kwanza koguo no nginya ngathie ndimenyereire muno makiria ngikia ngipuku na githungu kupuku mai kiria thiini wa nyumba yene no ni wega kwaria tondu ni andu makiri thiini wa ite cia bururi tuge ni no njokerie muhecimi wa Nyuto ngatho muno senator tondu ni amurite kuma gikundi kinene kia parliament kiria tugaga ni gikoragwo gikiohe ni guoya gikoragwo gigitongorio ni guoya wa kwaria na wa gwika tondu neo na githungu metagwo cheering crowd andu cheering crowd atu mwakinya handu mutongoria kinya handu ni kuhura hi na kumugiriria gukenera onakorwo muri ahutu onakorwo gutirathi wega koguo andu acio no tugaga mekaga uguo metagwo cheering crowd tondu hihi na githungu no mete ringi bootlickers ni mundu wa kuikara bootlicker he mutongoria na mundu ririo kuona akiaria independent ni tukenaga muno na tukahura hi twija tondu turamenya freedom ya bururi wa Kenya ni irathacira ati no senator no arie
na arie iguru ria mundu oro wothe we thiini wa bururi wa Kenya no ni wega njoke njugi ati andu acio ri mararĩrĩrio thiini wa ndereti iyo Rigathi wa Gachagua na mundu ugwitwo Ndindi Nyoro ndi na rugano rwa wega ati no ndondu ni ukumenya ukiaria ndeto cia mundu no nginya ukorwo wi ena karugano ungihota kuheana ni ukurika deputy president ni one term parliamentarian thiini wa siasa ya bururi wa Kenya tondu ari dio agituika PA wa president uro rari kuo na riu uracoka kaigua ni atuikire ki deputy president rugano ru ni rukuhi muno ungihota kwaria ndeto nyingi cia mundu ucio ucoka kurora bwana Ndindi Nyoro nake muheshimiwa nake ni mundu uraingirire siasa ro riu mundu munini miaka no ngirwa ni 180 ona ko ni kurerwo ati ni hindi kurauka ituika ati ituika ni riretio riu nake mundu ucio kona rugano rwake ndungihota kuruheana muno makiria tondu wa miaka na ri uri arikire thiini wa siasa no tungenda kwaria uhoro wa siasa cia kirima ndingenda gukunderia ndeto cia utongoria wa kirima hari andu eri tondu kirima ni ukuririkana ni kiarie muno no tongoria wi thiini wa kirima thiini wa human resource ona ndigwiciria kwi region ingi no tongo wa muthemba ucio kiria gwikaga ni andu makafocus ati tondu mundu ena federa ati ucio niwe atongoria mekuria no ngithi kuria kwanyu Murang'a gwa Itanga uingire mugunda ukoria thuri magicimba ndungiaga mutongoria handu hariku nie ndingenda kuga ati atongoria cio ni matukane na mahurane oro ku nyumba-ini yao no utongoria wa kirima ndikwenda kuaria tu oro hau tu no njuge ni kwina andu angi aingi muno makiria menja ya kirima ungirora uria kuhana thiini wa siasa ya bururi wa Kenya andu acio ti set up ti andu ati ono nginengero ati atuike ni mutongoria ndari na wiathi freedom iyo ya gukorwo ati no arugame handu na ari uhoro wa kirima ndikuona he mundu hau ndaigua akiuga uhoro wa kirima kire gitumi ni tondu mbeca iria mararia cia thirikari no kiaria cia kirima no amba gutiga cia kwaria cia region iria ingi ungienda kurora wega utongoria ni ndiuroraga ina wider sense ugithie thiini wa igwe kugwima tuthwariga kuria mutitu no nginya ukorwo na kagui gagwika atia tuihi twathiaga ukuiga wangiko wokaguhita na nduri kagui nduri nyamo gwika atia ugutinirio kagui gakuhita thiko ici ni kiama andu acio eri ndirona hena base mangihuthira ati matuike ati well within UDA hi no makirute wira no matue gwatue guka kwibanga thiini wa siasa ndirona me handu mangihota kwibanga ni mekwaria ni mekuga no tools vyombo tekerezi indo iria irutaga wira muno thiini wa siasa ni kiama na ni ukuona mundu ta Mudavadi in a better position gukira acio eri no ni gukire kiti atia akirete tondu maundu make arekira chini ni abangite kagui gake haha gakuhita ucio nange kuiga ni akarugama giti kia deputy president tondu ungimurura out ucio in a better place ni tutige gwikundereria haha reke tuge atiriri ona konekire matoraririria ni wega UDA ni oire thirikari nekiheana deputy president no is not a straight way ticket ya gutuka ni arariria uhoro wa kiri titigiti ya kuga ni arariria kirima kirenda mundu arugame oke Nairobi iguru wa nyumba atangathe na niriro ige kirima kirenda ABCD atekuohwo ni wira uria ureka atia ni wira uria araruta ni ndona hi no mareka atia the other thing ngera kugweta bwana Kihumo ni atiriri kirima onako ni twikirie kura thiini wa UDA we are ni totally disadvantaged no yo region yetu ria ikirie kura itari kiama thiini wa UDA aya ange Mudavadi mokire na ciama ciao mundu gwitwo weta mundu ungi wetagwo Amazon King andu acio o mundu okire na kiama giake na nikio raigua tukiuga kagui ithuĩ twerirwo tuingire kuo tubu tuoho tukikonia turimagirio ku tutegwika ate ndingirura out gukorwo ati he mundu uramachinate tondu for sure kura ciarikia gwikio kirima no nginya kianjie gucorerwo andu acio eri mararwa ri hihi mararuithio nigetha uria kwiragwo kunguru agikate nyoni igire ikirwa kanyoni gagakate riu hihi Mudavadi marenda mahurithanio andu aya marenda mahurithanio uguo Mudavadi oke arumite kagunyo karia geki kagunyo karia ke hau na au ni tukuingira tugicokereria nigetha tukimenye
Senator ihe mundu rake muhuthira ni tondu ndegwa gwetoro igie andu amahurithanio na ugo nigo ndo maroiga thingi ati Senator okay mundu gitwo Ndenyoro ni mahurithanio na Rigathi wa Gachagua ni tondu discussion riu nigo irathii na mbere mwena akirima andu maroria ni Ndenyoro kana ni Rigathi wa Gachagua na ndegwa uga ati andu aya ri mahurithanio nigetha hoke mundu ungi twino mwaria maumire na ndeto ino haha tugugo tukigwa kana he mundu umwirite kaundu nigetha tumenye ndeto hari ikiumite ndugathikura hu tugikiria kahinda gatari coho tucokererie tuthii na mbere na ndereti ino na muhwa waku ni mwitikirie Urerorera Kameme TV. Ni ukoretwo ugicariria mwana waku college ndugathinike ringi mwandikithie Span Institute of Technology college ya kiriu iria ĩ mwena wa Murang'a County o hau Keno Town. Guku Span Institute of Technology mwana athomithagio akaheo technological skills akoima ari njorua ya kothi iria arathomera ukawiyandikithie riu January intakes irathie na mbere uthomere kothi ta business, plumbing, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty, driving na ingĩ nyingĩ. Arutani ni qualified kuhetukira KTTC igeranio ni Shanek macerere Keno Town hakuhi na Golden Palm Hotel kana uhure thimu 0708-734-848. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811*620#. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Mpunguza shag. Ai, andi tabaki mepunguza kilami jo. Nico brother. Oya, niko na bonga bana. Unapofariki ni kuzikwa tu. Ni kuzikwa, hakuna sherehe, hakuna kucelebrate, hakuna kuzika watu wengi, hao wanazikana wao. Nyinyi wawili tafuteni jinsi mtakavyojitoa kwa hilo shimo ambalo mlichimba nyinyi wenyewe. Bora tu msimuingize Nina kwa upuzi. Nina! South Africa look to find a way back in here with an attack. Agyo muno makiria ni twagicokereria na ni kirekaria keri turathi na mbere na gugiteretanga haha turamurika cigi uteti wa kirima uri uthite na mbere na gukihiuhia gwatiro na njira nene. Thengio muno makiria mundu gwitwo Kamande kuma kuria Gaicajiro Kandara ni tondu igai mitambo-ini muno makiria ni arumanirira na ndereti. Thengio muno mukiria mundu gwitwo wa Rui. Thengio mundu gwitwo andu aingi ndomena guku thiini wa Facebook andu aingi muno makiria mathi na mbere na gutuma ndumiriri ciao onoko no turi muno gwithoma ikire ciothe ni tondu wa mahinda no ngihutie mundu gwitwo Teacher Cyrus mundu gwitwo Charles Marijewa kuma kuria orairia horogi uteti wa Mount Kenya Shiro Mkubwa mundu gwitwo Karugwa Kagwathi ndiretekania na senator ati wakwa koguo we wa Murang'a. Okay, thank you muno makiria Zack Kariuki na nduingi muno makiria ara mathi na mbere na wikia muhao kuria thiini wa Facebook ya Kameme TV Kenya. Turathi na mbere na gukiurania kana kwarania iguru gitumi kia ndereti ino yarahukite thiini wa kirima na gukironwo na nwiga mucimi wa nyitoroiga mundu ni atiga gukorwa akirwa ati no muhaka agakorwo hau na nigetha ahote gukorwa kiambatiria thogithie nake wakithiruga atiri mucimi wa ati andu aya ri marendwo marwe
nigetha ringi guke mundu gita Mudavadi gatheti icio muthe ikuga atiriri rigathi nake arauga atiriri hena gioko ndirona kinene muno kirahuthirwo thiini wa siasa ici cia nie na Ndindi Nyoro. Thengiũ mũno na niĩ nyambe njuge na nguga ndĩ mbere ya andũ na mbere ya Ngai nĩ gũtirĩ gĩoko kĩnyitĩte niĩ no kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ conviction kana ũkaigua ũndũ ũcio nĩguo ũraigua wĩtĩkĩtie na nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ a democrat na nĩ ũndũ wa gũkorwo ngĩaria maũndũ ũrĩa mahana nĩ ũndũ wa wendo wakwa wa President William Ruto ndingĩenda aritũhĩrwo nĩ maũndũ 2027 na nĩ njugĩte ũguo maita maingĩ mũno na koguo niĩ gũtirĩ mũndũ twarĩtie nake handũ akanjĩra thiĩ uge ona kana gĩoko kĩu wako kũrĩa andũ mamenyerete kũruta wĩra na moko mau maretwo gĩoko niĩ ndirutaga wĩra ũguo niĩ ndutaga wĩra ndĩhokete o Mwathani na ndirĩ maũndũ maingĩ na niĩ ndi mũndũ tũrũaga nake by the way ona ndũrĩ waigua niĩ ndĩ na mbara na mũndũ no kũrĩa andũ makĩrĩ uncomfortable nĩ gũkĩrwo gwĩkwo ũrĩa democracy yugaga na democracy ni wendi wa majority handũ haha kwĩrwo atĩ nĩtũragayania kĩrĩma rĩ handũ hau no nyende kĩhumo gwĩkĩra ũtheri na andũ aitũ matige kũhenio atĩ kuga twĩke nominations 2027 nĩ kũgayania kĩrĩma in fact gwĩka nominations cia deputy president 2027 nĩ kũnyitithania kĩrĩma nĩkĩ nĩ tondũ ta rĩu nĩ kũĩkaine in public domain atĩ andũ arĩa matigĩtwo erĩ marĩ maneo gĩtĩ kĩu nĩ mũgathe William Ruto hĩndĩ ya 2022 kwarĩ mũndũ ũgwĩtwo mũthuri wĩtagwo Kithure Kindiki professor na kwarĩ na his excellency Rigathi Gachagua na andũ arĩa maikĩtie ambunge arĩa marĩ kũu na nĩ uma nĩ kũĩkaine rĩ aingĩ mathurĩte mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki na ũcio nĩ uma those are facts no we mũtongoria wa bũrũri akĩona we kwenda gũthiĩ na his excellency Rigathi Gachagua kũrĩ ngoro ciaiguire cia maĩrĩra na nĩgetha kĩrĩma kĩnyitane wega rĩ na nĩgetha ona issue ya no kingpin kĩrĩma-inĩ ĩtuĩke sorted out once and for all gwĩkwo nomination gwĩkwo nomination yũrĩa ũkacinda rĩ andũ othe ona arĩa marasupportaga acio angĩ marokĩte nomination rĩ na noguo gũthiaga thĩinĩ wa kĩama othe rĩ masupport ũrĩa ũkahotana niĩ ndirona hau kĩrĩma gĩatũkanĩra ku angĩkorwo kaunti citũ na constituency citũ itiatũkaga nĩ gwĩkwo nomination nĩ gũgatuĩka kĩama kĩa UDA kĩhumo nĩ ahota kĩbathirĩ nĩ ahota gĩcukeri njatũkano ĩha gwĩka nomination kũrarehe njatũkano na kĩ tũkũmenya atĩa ngoro cia andũ a kĩrĩma mangĩenda ũũ atuĩke president ũũ atuĩke deputy president thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA githĩ to gũgĩkirwo nominations harĩ andũ angĩ nao marakorwo na gathĩna makauga atĩrĩrĩ ĩhĩ wona mwauga atĩ gũthio nominations ona andũ angĩ ta Mudavadi no moke na moke nominations ĩno nĩ democracy no njĩre andũ a kĩrĩma atĩrĩrĩ marathikĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kĩama kĩa UDA gĩtĩ kĩa deputy president tondũ already Rift Valley gũtingĩkorwo kũrũgamĩte mũndũ acinde mũndũ witũ wa kĩrĩma you know tondũ rĩu rĩ ona ĩrĩ preserve rĩu ya no ĩtuĩke nĩ preserve ya kĩrĩma koguo arĩa marendwo mathiĩ nomination nĩ ya kĩrĩma ĩyo no njĩra ĩmwe no Mudavadi ndabataire kũmakia andũ aitũ tondũ rĩrĩ Mudavadi kinya MCA wake na nĩ wa Kenya Kwanza na nĩaingĩrĩte Kenya Kwanza tũgĩthiĩ ithurano kinya MCA wa Mudavadi ndahotire gũconvince andũ hau hao gĩcagi mathure MCA wa Kenya Kwanza MCA wa Mudavadi nĩ wa ODM MP wa Mudavadi nĩ wa ODM Senator Osoti wa Mudavadi nĩ wa ODM koguo rĩ angĩkorwo mũndũ ũcio ndangĩhota gũconvince gatũra kao kawodi kao gathure MCA wa kĩama gĩake kana wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza rĩ angĩũka acinde andũ aitũ nomination atĩa koguo ũcio ti guoya wa andũ kũgĩa naguo Mudavadi ndangĩtũcinda na gũtirĩ mũndũ ũrĩtũcinda no gũtirĩ handũ tũratonania kĩrĩma na kuga andũ mathiĩ nominations ndegwa ciĩkuo nĩ igĩrĩ nĩ ithatũ nĩ inya kana nĩ ithano
ona kula Kakamega maturaga na kindu gitagwo bullfight ire ahotana ri igatuike yo niyo ahotana ndirona thina ni uriku na ndirona kirima kiratukagira kiratuika ni kiratukanira ha koguo na ni ndirahura mundu kira ndiuga ni ati rita riri andu aitu na tutindaga nao no mende gwithurira deputy president wao aribe bi tigitine ya UDA tondu ritu no mekwenda UDA muno na no mekwenda William Ruto no tutikare tutikorotwo mundu gwiko nominations hau ndiramenya ni hakungituika ati ni twatũrane kirema kaundu kangi ndaigua kiuo ni andu na ni wega twikire otheri tondu turi guku ati riu mwanjia kwaria siasa icio ni hindi ya kuruta wira ni hindi andu atwari horo wa kahua na majani na iria kwaria oguo taru twaria haha kihumo thaa ici ri kwagiria na ki tuthie na mbere kwaririria majani kai kuga kugende gweko nomination 2027 ri kai gwatuika gwako kwina nomination 2027 majani matige kurorwo niki kai gwatuika matiganwo namo no waiga majani matige kurorwo no waiga kahua gatige kurorwo no waiga iria ritu ritige kurorwo in fact niguo maundu mau mekurorwo wega tondu deputy president ni kwambata mbete ya thogithi koguo ni hindi wira kuruteka muno na wira urutekaga mundu amenya atiriri ni njetereirwo ni Wanjiko agathura kana eguthura no deputy president yakoikarite hau atuite ni automatic na ati wauga wathi nomination ni gwaturania kirimari riu ona wira ringi ri mundu wothe ona ni onawe ungimenya ati hatiri na assessment haria bereri mundu wothe obitu ati ni kwambia ku relax koguo ri nomination deputy president yamenya ni gwathi no kungirwo ni gwagituka ni gwathi nomination ri ni egwetha horo wa kahua muno ni egwetha horo wa macani muno ni egwetha horo wa iria muno na ni akoretwo agietha ndauga ndakoretwo agietha no riu ni egwetha muno tondu ni ekwenda kana shinda na andu aitu makamunengere kura koguo guti handu wira urarugamio ni kuga ati 2027 gugakona nomination kuri andu angi marauga atiriri mwanjia kwaria cia 2027 ni niki ona deputy president mwenyewe na ni ndigitio kinene muno na hari nake akauga ati ni wakwira ni ugakorwo kuo mundu wothe ekaga maundu etikitie ni agakorwo kuo tondu ungikiuga ati ni wakwira ni ugakorwo kuo ri ona murimi kwaura mbura ndungihanda tondu ndui kandi ugakorwo kuo gethe koguo ri ni ndingienda twanjie kuga ati tutikari cia 2027 ati tondu gona gutiri mundu uikane agakorwo kuo ni magutiri mundu uikane agakorwo kuo no twikaga maundu na witikio na witikio toria wa mwendia wa mukawa ukaruga ngima ukakiroko ukaruga mandathi ukaruga cai nduri uramenya nuri ukakuria no wina witikio ni uruka ku koguo na ithu tukiuga 2027 ni twina witikio mwathani ni agatukinyaniria hau na mwathani akindeithie na amenyerere tondu aria hi marakigua urungi uguo ri matigakinjike uru mwathani witu akindeithie na amenyerere no riu ri andu ni matige kugera gacira kau igakwenda gutwikira guoya kana gutwira tutige gwiciria meciria maitu tutikari oro wa 2027 tukwaria niki tukigwithurano 2027 tukwi ni kuri na githurano 2032 kwaria oguo ri taru ndatinda oro Murang'a wira wakwa riu githii ndiraria ndeto icio kwaria ndeto icio ikugiria na ki wira uthie na mbere ni hindi andu mekuruta wira ni hindi deputy president ekurutira andu wira uria mataronete mbere to riu ni igua atiriri ni igua atiriri andu amwe no mende magoka irebe-ini gutwike nu kanu no agikara ogu ati gutwike no weri ona yo gigika ndu akihana gitonga kiria kierirwo kia Bibilia ati kiaugire riu ni uguo no makumbi ngwararamia riu ngoro yakwa kenaga no riage ni gukiruta wira koguo ri andu ni matige kumena njunyu twarageria guteithia deputy president njunyu twarageria guteithia kirima kinyitane na njira ya gukone gia thura ne kiuga kaundu ka otitha tukiuga no kingpin kaundu kau gathire na gathire tondu rugachira nomination icio niwe kingpin wa kirima wakiri ni agree na senator ati 2027 ni kwagirwo ko kwina nomination cia gite kia deputy president ni ndo rigitu tonire na Uhuru wa Kenyatta na William Ruto ni ndo gikorwo wi mugeni muno bwana kihumo no ndathikiriria senator akiaria na ndaigua na miario mega muno makiria no nyende kurora tukaroraga history ya bururi wa Kenya uria tumite na uria tukite tariu maundu maya urona magika kwari kurathe na no nyende mucokere clips cianyu cia iria twambiririe nacio thutha immediately thutha ithurano ni kwarathitwo almost 95% sure ati ugo ni gwakorwo kwana ni aria muhigiriire siasa
tondu aria moe mutongoria wa bururi wa Kenya na gitio kinene wetagwo Samuel Ruto ni murutwo wa mundu gwitwo Moi miaka yake ya mbere iria itagwo formative na ni ukumenya formative years cia politics formative years cia mwana maundu mau nimo mwana aturaga aririkanaga na ni mwakoragwo agithoma biu muno makiria koguo ungirora uria Moi ambiririe na ingirire gite giake ni ukumenya muthiire na mukinyikirie no uriku tondu Moi undu wa mbere ari wa aingiritie atongoria akirima thiini wa ngari yake amaingagi ndatiganaga nao ngari ya president yathia na andu atatu Moi, Kibaki na Jojo no maragucio guo makirumarumagu uhoro wa coalition na gukorwo twi sure ati Kenya Kwanza ni igakorwo ho iyo no ngwire for sure ndigakorwo ho ihana uguo tondu ciaca cia Kenya uri ihana bana kihumo coalition ici wona igithondekwo na andu mamenyage ikoragwo cie bad special cia gutwara atongoria eri thiini wa State House taru Kenya Kwanza yari ya gutwara mundu gwitwo Ruto State House ino ingi kuna Azimio na bathi yarikia wira wayo wira ucio ni wathira ndingicoka kuinwa ati kwari bathi ya coalition na nikio wonaga gutire coalition ikaga ithurano maita meri na unjire ni iriku ithiraga mbere tondu ciarikia wira cio gikate na kura icio raigwo ikirwa cia 2022 2027 cia 2022 ticio igakio 2027 icio ni totally different koguo mundu ureka mathabu no ria ati strong thiini wa kirima uguo maundu equation ni gukorwo cenjetie muno makiri na koguo andu aria maracora magio ni gucora mategutira mai consider ati kura ciaikirio na ciekirwo atia icio ciehere number 2 uririkane mutongoria wa bũrũri ni mundu wa kwibanga ni mundu mugi oigaga mambo ni kujipanga ona akira Jirongo ni oigwa kemera ehe mimi no ndari munini wako wa mkono nikajipa no kwibanga reka ate na koguo rire ari ruta mubango wake iguru kirima wa mbere ndari kore na bata nakio tondu ndienda kute history muno makiria na ni njui nginya senator ni ekuririkana 207 ni kwera wo kindu gigwitwo 42 against 1 we no wari leader wa 42 against k against 1 kugu direnda no nyenda kumenya riria mugambo ucio wa reversirwo gugituika kirima gikarage ta andu aria angi kwa ya hi gukorwo kirima ni kwero kirendo gikete kugu riu no nginya twicirie uhoro wa kirima na twicirie tutari Kenya Kwanza twicirie twija ta andu aria angi akwo ni mundu gwitwo Mudavadi eciragie nja na kiama giake na ithu twicirie twiki no tutige kurwira kuria uguo tukugite hau mbere ni harehetha vita vya panzi na hema ya kuguru aya ni kurwa mareka atia no kwaya gukorwo ati onako ti besha heane mucoro wa thirikari uko iguru muno kuri andu maruta wira na systems ungiruta wira ta deputy we wika uricoragirwo maundu mageka atia tondu system uri hana ne ati welerio wainuka wako ma system no iragucore koguo ni wega kwararamia meciria turia atiriri ona survival yitu nja ya Kenya Kwanza tondu ndigagikorwo hori na ndire prophet wa doom no kurigana na twacitaga series thiini wa mathabu ati na mbeo hau ni aya gatano ni iriku riu ni ya gatano no mirirugano rwa Kenya ndi ati Kenya Kwanza ndigakorwo iho thiini wa 2027 koguo riu ko andu mecirie nja ya box na koguo haro eno uraigwe kirwa ati ndirenda kumi-emphasize muno tondu ni njui no kwina mucoro munene ungikorwo winja na a build ya individual capacity tondu ucoragirwo kuma ki koguo ni ndirarura uti guko hena mucoro wiho thiini wa UDA na thiini wa Kenya Kwanza in general na gutire mundu ono muingeheria kuma munene nginya munini tondu gutire mundu utare na interest o mundu ni ararora survive yake na ni njui andu ni moya ati kirima gitie mundu kiragikie kura kia kurega ni giekatia ni giakura na ndungu predict kugo na Kenya Kwanza ndire na sure ati kirima ni gwikate kugo mundu ni arageria gwetha kuria gikatia angihocia no kirima ni undu wa 42 against 1 ni kiendagwo gikorwo kihana ati ona no giaturanio gikorwo ni 42 against 2 kana ni 40 nigetha hinya wake wikete
hinya wake na kirima wona gwathio uguo gutari kuragia na mutongoria uguo niguo andu aria angi megukenera tondu kura igakwo ciiki cie miamu na kuguo nie haro yo kana njatuka ni orageria kuguo deputy president automatically tukite mutongoria wa kirima gukorwa ri deputy president tondu uroiga giathi na mbere guo gitari na mutongoria but to deputy president no definition ya mutongoria ni mundu uria ungihota kwaria mugambo wa kirima atari na guoya na atari na pingamizi ungirora mutongoria ugwitwo deputy president thiini wa thirikari na wikitikire ikarire mwihitwa wake no hagucabu bururi wiki angenjia kwaria uhoro wa kirima arugame handu hamugu ukuigwa petition iroretio kuria thiini wa magoti no president Uhuru wa Kenyatta akiaragia uhoro wa kirima na akaita andu akirima akamariria ona ari president niwe akumera no reke ngwire guthuire ndekaga atia angenjia gucemu ucio no uramwita president tondu wina ruhiu ihinda ririku no ungikorwo nduri na ruhiu anjiririe kugamba ugutemwo na ruhiu ucoke wike atia ugurare kuguo reke njuge giti kia deputy president very precarious ni giti gikoragwo kina uhuthu wakio mwenyewe tondu ungirora ona ndari portfolio yake eri wira wake undifainagwo na gukorwo ati ni aritumatumagwo ni munene hari atareka atia hari atarakinya na kuguo ndari na wiathi wa kwa kiruta wira na ndaiguite gukirwo indio itiiro uyu ati deputy president kana vice president uria wariho ni akoragwo na ministry portfolio yake iria kurutithia we no kungituika nduri na ati handu urirokaga uguo ukeragwo ni uraruta wira ndaroka wabici ndiratigire hana no gathimu urakiro etereire ni ndagutuma Rwanda ni gutuma na guku Nyanza kwi mathako mena guku Kabenguria ucio tu wira defined na kuguo deputy higo ciothe akoragwo under the mercy ya president na ti guku gwika akoragwo angikorwo good will ya president ndana kunengera umenye wendu handu gwikatia gukora kigairwo wira aranehoka kuhwa araheo njohi aranegera horo wa macani ndiramini tukerio horo wa wira bwana kihumo tutiraria uhoro wa maundu matari defined thiini wa wira wa thirikari tondu riu kwirwo no wa portfolio ya kahwa iyo ni side issue yake nega side haso uranengerwo no kwina ministry ya foreign affairs ni kuona mundu ta Mudavadi ni akunengerwo ministry ya foreign affairs kuguo ni ena uhoti thiini wa wira uriku thiini wa wira ucio kuguo ndirageria kuga definition ya wira deputy president ni yagirirwo ona ni gukorwo ikiankwo thiini wa thirikari ati he kindu ari sainaga ungikorwo wi thiini wa kiama nginya wira-ini na hati handu sainaga ona gacheki ati no thaithire nginya munini waku eke atia agucaine wira ucio ni wagire no gukorwo wiho na kuguo deputy president kiuria kirio kuritie ni kana no akorwo mwariria wa kirima ni ukuririkana kirima ni as one region thiini wa region ithano kana inyanya thiini wa bururi wa Kenya ndangihota kwinyihia kuringana na wira uria hetwo ni katiba anjie kwaririria ki wira ucio ni witu na anyuthu na andu aria angi twi kundu kuriku twi kundu guku kuguo atigirwo wira wa bururi arute wira ucio wa bururi no wira wa kirima na angihota by the nature of his job no gwicie mwecimu anyuthu no nginya mundu ambe etikirike gwake utanathie riu thiini wa region icio ngi wakiri arario horo wacio ni magisa mariku magite ho ni tondu aikorwo automatically gacagwo ndangituika deputy president kuringana na miario ndathikiriria ukiuga ri ni mathenya mariku magite kuo gukaga confidence yake no ahote kwariria kana kwaririria ruriri ruothe thengi kihumo na digenda tugere kamwena ka ni mathenya mariku mekuo kana ni ati atekite tondu na ni ndikirio mawonje makwa kiria kiho ni atiriri democracy ni andu maamuraga na niwa ndina maundu maingĩ ndirauga andu makanamura kana niwe kana tiwe tumathina gutikiagaga no muno hihi ni ati mathina ma andu no mage kumukinyira tondu ringi wathi wi mutongoria ukona ringi ona ugithie ona utana kinya kana ugithie gukinya kwaria ni ukurio what nonsense is this kana ona do guthikiririo wanyitana umwona ona mutongoria ungi tari ungiona ona ndindi nyoro ni wabici iyo wakona uhurirwo thimu kahurirwo thimu niki mugwikaga nake
wakorwo ni riu koguri mathina ma nduri na ni uithio turia kwa mathina ma ndu tugatwara riu ucio ni weri uria tungitwarira getha matware na hau mbere na thia mariririe kogwo ri tumaundu tatu no tukoretwo twikuo no direnda ni twanjie kuga kana deputy president tutige ndikwenda njuge uria tekite kana uria ekite tondu ni urakwa uria ndiga munene muno na guria tinda ngicokera ni deputy president agatuika determined through a democratic process ya nomination kana gukamenyeka mundu uri gutika deputy president andu magatua ni ndi wa Murang'a mativatu uragaugaga let the people decide ona riu no gundiraga no mĩario ya matiba ndiracokera ngauga atiriri reke mutongoria wa bururi ri ndakanorote mundu let the people decide reke andu makauga no na ndiramenya ona ni ndaigua no makiaga uhoro wa njatukano ngarigwo ni njatukano iriku ati na bara riu gatagati ya kaunti ya Murang'a riu gatagati ka Nyeri gutiri handu Murang'a na Arua na Nyeri kana na Kiambu ona mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgwetwo ya kwĩrwo Murang'a nĩ kuga atiriri Murang'a ona ithuĩ twĩna mũndũ na twana support angĩ Kiambu maita meri Nyeri maita meri ni gacira gakuga atiriri ona ithuĩ rĩu to twĩna mũndũ ri kũngĩgakinya hau gũtuĩke nĩ tũkwenda kũgĩa na wamũrani wa deputy president ri ũrĩa twana mũnyitirĩra ri na inyuĩ mũgatũnyitĩrĩ no ti kuga tũrauga atĩ twĩna bara na county icio ingĩ atĩ twĩna bara na Nyeri twĩna bara na Kiambu kana nĩ tũraigua thĩna to twana manyitĩrĩra no ũrĩa ũngĩra mũndũ atiriri tondu nawe nĩ ndĩrokire ngwatio ndĩrakũrĩmithia gwaku ira rĩ onawe ũmũthĩ tĩkĩra ũnĩmithie gũtirĩ handũ ndauga atĩ mũgũnda waku ti mwega kana ndũbataire kũrĩmwo no kuga ndĩruga atiriri to nani ndanakĩkũnyitĩrĩra rĩ na rĩu nani Ngai nĩ andeithĩtie ngagĩa na mũndũ ũngĩhota ona gũkorwo mũgambo gũkũ kĩrĩma-inĩ na bũrũri mũgima rĩ ona inyuĩ rĩu nĩ tũramũthaitha twĩnyihĩtie mũno tondũ kura nĩ ũhoro wa gũthaithana ũtongoria nĩ ũhoro wa gũthaithana twĩnyihĩtie mũno Nyeri kũngĩgakinya hau rĩ mwĩtĩkĩre mũtũnyitĩrĩre mwanake ũyũ witũ ndĩrĩ Nyoro tondũ nĩ matwana mũnyitĩrĩra Kiambu kũngĩgakinya hau rĩ twana mũnyitĩrĩra matũra marĩa mangĩ na inyuĩ rĩ ĩtĩkĩrai tu mũtũnyitĩrĩre ihinda rĩ twĩna kamwe gaitu ti kuga ati ni uhoro wa Murang'a iki ndingihota gũtua mũndũ president of course kwoguo ri ona gwakinya hindi iyo ri korwo president no aigua ihoya ritũ etekere ukanekwo nominations ri ni tugathiĩ tũgĩthaithaga andũ ona counties ingĩ tukamera riu ri andũ aitũ ithuĩ nĩ mũĩ tũthiĩ twarehe bunjo ithuĩ tũtũraga tũsupportaga ũrĩa woka riu ri tũsupportire igaka kangĩtuĩka nĩ katuĩka ga kũnyita nomination ri mwĩtĩkĩre inyuothe tũkanyitĩre no gũti handũ tũraiga atĩ he macindano ma Murang'a na Kiambu na kũrugwo gwitũ Nyeri kana matũra marĩa mangĩ nĩ matũra makĩrĩra mahinĩ maingĩ kwĩna Nyeri kwĩna Kirinyaga kuri na Embu kuri Miru kuri Nyandarua kuri Laikipia ona Naikuru andũ aitũ marĩ okuo ona gũkũ Nairobi marĩ okuo kwoguo tũtiraiga atĩ nĩ Murang'a tari ati tũraiga Murang'a no mũhaka tũrauga atĩrĩrĩ nĩ tũrathaitha andũ nĩ tũrona Ngai atũnete mũndũ wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro mũndũ ũrahota tũrona amurutĩra wake wa wĩra mũndũ tũrona ũrĩa thikagĩrĩria andũ mũndũ tũrona ngoro yake ya andũ mũndũ tũrona mwendo wake harĩ andũ mũndũ tũrona ũgima wake mũndũ tũrona ndatũhũkagwo niguo tu turauga tukauga riu ri mundu no mutunyitĩrĩre no niĩ na bara na deputy president kiria ndirauga no riri let the people decide reke andu magatua no ugatuika deputy ugathiĩ na president ari running mate wake oguo tu bara nera imaha njatukano erokira kuga andu ma decide kai andu matarenda kĩama gitu kĩa UDA gĩko kĩ democratic nĩkĩ kĩratũma matirenda andu merũ maka decide Invagia andu aria marauga ati iyo ni nja ni rarehe njatukano andu acio they are not democrats tondu andu othe mabataire na kuga yes Junyu tuneuga wega muno kiama gitu giko kingerekano ya democracy kuri ciama iria ingi tukorwo turi handu iguru muno kiama gitu kia UDA yes aya thank you no wega muno makiria namo mahinda marathie guthie mareheka kwiheka na no nginya tukorwo tukiamba guikeria ringi na nigetha tugicokereria tuthikirie miario itiganite ya atongoria angi nao maroiga atia na nigetha tuke tutirihe ndereti ndugathie handu ni turoka nigetha tuthie na mbere na guterithia ndereti no makiria na woni waku no mwitikiri ndagiko nini tucokereria
TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. When you come home, bring tales and stories. Why bring in germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. It's time to get stepping. Step up to your most loved content and enjoy the next level upgrade for free. Respect that. Upgrade now and step up to even more action. Step up to more football. Step up to more local drama. Step up to more fun and get more than you pay for. Upgrade now and get boosted to the next package for free. Dial *423# or call 0711 066 000 and upgrade to the next level for free. Yes, gatho cia mwanya ni twagicokereria thii na mbere na gutwariria kwitukira mitambo kana kuria nenda-ini ni Kameme TV Kenya, kuria Facebook, kuria gwa X ni Kameme TV Kenya, kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo, na tugakwaraniria ni kwendana noti gugitua cira. Ndenda twamukire miario ya Deputy President na atongoria ngi, na nigetha tuigwa miario yake tukorwo tukimihura ndurume ni kidogo na atongoria matiganite. Kanegene gaka muraigwa kari kuo tikanegene kena kubara gutire na bara guku murima Kenya ni tuwe mutongoria wito the senior most ni Rigathi wa Gachagua aciange no tuchao turamnyijia rurua mukamo-ini wa nyina no turicoka tuonge kwa gutire na bara. The Deputy President of the Republic of Kenya is Rigathi Gachagua. Na tuena mathina maingi tugakorwo tukideal namo 2027. Kogwo tutigukenda gukorwo tukidiscuss uhoro wa siasa. However, we support all leaders, we love all leaders, and we'll continue praying for all leaders. Na tucokerie President gatho tondu no tumenteire atongoria ciothe a Mount Kenya, na nikio turuga twina atongoria ingi. Thank you. Nwega muno makiria wakiri kwenda kwambiriria nawe no igwa miario ya atongoria matiganite hau igwa senator wa kuria county ya Nyeri na ucio ngi ni mubunga mutumia thini wa county ya Murang'a makiaririria oro ndeto ino thutha wa gukorwo ringi mweciwa nyitwa gikimiambiriria. Ngwiciria na gitio kinene ni ndathikiriria na ndaigua senator wa Matinga akiaria na ndirona sincerity ya uhoro ucio ndio ngimugweta na gikuyu atia uma wa maundu mau araria tondu ngirora kaingi ni andu aria uigua tukiuga ati mundu ucio araria ena muoroto wa kuonekana uria aroiga ali mbere ya kamera niguo ekwenda gwika atia ekwenda riu euge tondu hena mundu etereiria amuone nigetha hihi akimutaranirie na andu aria hihi makimusupportaga no uma wa maundu ni ati dinona digenda kuya maundu maritio ni mundu ta senator Nyutu na itheru ati kuhutha huthi uguo kugaga ati ne tucao tureka ati to mutongoria muthure ni andu account ngima county Gachau Karamijani ni miario yake no agero kumiana uritu na koguo ni haria uigwa ukirwo ati kuira nguraro ni kuimbirwo
ndagiriru handu ha gucokaniriria ndu gucokereria taru no expect ko ne ni riu tani ni kumwita ni gwita senator Nyutu ndemurio roiga atia ukwenda twike atia tondu for sure gutire mundu utari undu angiguteithia naguo thiini wa meciria make na koguo issue ya ku dismiss ati o mundu aria ka dismissagwo we ku dismisswo nikio raigua qualities cia leadership ni irakorwo igitwagira mwena umwe no kaigua mundu akiuga the most senior seniority tio ethaga muthamaki wa handu tondu seniority ria ndiraigua kigweto haria ni ati mundu uria mushara munene thiini wa kirim kuria mushara gutingo gutua ati niwe leader wa ki gutingo gutua we ria mushara no uikarage ukimenyaga leadership ni maundu mangi tofauti ni maundu ma gucokaniriria ni maundu ma gucokaniriria ugeta andu aria mwendete maria matarakwenda ona mutongoria weta ukibake wari muno oigire ona mundu uria utakwendete muthikagiririe hari ukoigwa rigweta thiini wa miario ria araria na kaundu kau no geke atia riu ngikaigwa mutongoria angi dismiss uri ungi ukaigwa ati anga ucio ndaroiga mundu ucio ndaguthi kuraihu ndaku nikuo kwiragwo ni kuimba nguraro na ni njui no iri gitumuka nguraro iriku uhoro ucio wakuga ati kirima na UDA for sure uma wa maundu ni ati riu UDA na Kenya Kwanza mwena-ini wa kirima ndiraria kimwe ucio niguo uma wake uma wore ake riu kone niyo ingeikara thi address maundu maria maratuma twike atia twarie tofauti handu ha guikaniria mihwa uyo agaikirio to hati undu mugikate no ithue aria tukiri mwena ucio ungi no tumendeire njatukano ina thayu na umithio tondu uguo niguo mareka atia uguo no tutera muno wakiri ringi njatukano kana miario te ukorwo ikiumira ya siasa 2027 titena muno uria ngugite ukiambiriria ni ati kwari kurathe bwana Kihumo na riria urigia na kahinda utucokerere clips iria ciothe twanaria ni twaigite giti giki kia deputy president ni temporary na ni for a purpose kia kinya mundu handu hanage katia akeyaura ni ukuririkana tayu ni hindi kurasetwo na no ukorwo hihio na utongoria urabangwo ona tiga wa 2032 iyo ndaigwe kigwetwo wa 2037 icio nicio ireka atia uguo niguo kurabangwo na koguo tutie kwa uhoro no huthu muno makiria maundu konenie ni gwita andu tuikare thi tucire ndimurio roiga atia na ni ndiroiga atia tondu gutire mundu wikira gitagwo koigi umwe koigi uterwo ndari handu athia harai seneta tuyukirira hau na ni gwenda comment miario iyo yario ucoke wongereria atiriri 2012 ri kana hindi ya thirikari ya Jubilee yokaga nigetha iyumbe kana hindi ya Uhuru wa Kenyatta muka hamwe na William Ruto ni magire ngirimiti ya 10 actually magire na miario ya miaka makiria ma 15 koguo ni gwibanga tutane banga uria kwagirire tutebangire uria kwagirire ri kana ni kubangwo twabangirwo ni kio thaa ici turagiye ukorwo tukibanga no mbere nene miario ya atongoria cio thank you Kihumo na Senator Matinga ni murata wakwa na ni my colleague in the Senate na ni muthuri hete gitio no matharo mau aigua kiaria namo ma ati ni tucau mau nimo matharo maria aiguite na no makoragwo meho na deputy president koguo mau ni matharau na no mega no tucau no nyende ngihuthira language yake korwo ima ha igera kumwire haha tucau no tucoka tukaneneha tugatuika tutegwa na tugatuika ona tuo no tuhota ri kuhaica koguo ri na nikio turaiga tutiraigwa horo wa mwaka uyu turaiga horo wa 2027 getha tucauri tukone twakinya handu na tuo tungihaica mama county witu Beti Maina nake akauga wega ati president ni akite atongoria aingi jitikanie nake igana kwa igana nikio turabatara tugathie nomination guthurwo ni uriku wina hinya muno hari acio aingi uhoro wa ati deputy president ni the most senior leader in Mount Kenya uguo ni uma no umenya kinya president mwenyewe tiga deputy president president mwenyewe ni agoka gwitia kura ni agoka kuhoya kura koguo ni senior up to 2027 2027 ite ciothe ibataire ko ci open wakorwo niwe na ni ngugira haha
kugigeko nominations deputy president Rigathi wa Gachagua ahotane nie ngako ndi mufairi wa mbere kumusupport no gwakorwo ni ungi ta Ndindi Nyoro ukahotana ngako ndi muhari wa mbere gusupport Ndindi Nyoro kana uri ungi wothe ungihotana na andu othe magetikira gusupport uria ukahotana nominations icio getha atuika deputy president ri riu na riu hindi onake ugakorwo ari most senior koguo horo wa kana deputy president niwe most senior kirima-ini tha ici ri that is not disputable nima niwe mutongoria uria munene muno thirikari-ini no ni between now and 2027 thutha wa 2027 ni kwina ithurano koguo ahotana ri he will continue being the most senior politician and leader in the Mount Kenya region guoko ngiri kungithio nominations iri gukio ngiri unjo ni ugakoe most senior koguo andu ni matige direnda debate ino hane tai andu marora gutiri handu nie ndanjonyo tutirauga ati deputy president ati kwi mundu ungi munene kumukira kirima-ini tha ici kira ndirauga ni atiriri rekio unene wake kana wori ngiri oguo president yagoka gwitia kura ringiri rekio ka determine ni andu kana eguthi na mbere gukorwo we munene kana eguthi na mbere gukorwo we munene kaundu kahuthu let the people decide na gutiri handu njugite deputy president aria mamwendete matikana mune kura ciao no tondu ringi kuri andu angi mangikienda kurugama ri andu nao matige kuigua uru tukiuga aria mangienda kurugama marugame masupport onera makama support neto kujuritie ni kwifanga tutebangire wega tugire thank you ona kwa ndu matienda tutie tukiuga maundu maria mahanire thirikari wirari hori no rimwe ndungiaga taru gutiro ndungiuka tweherie baba wanyu hariwe hari undu wahanire gethogoka baba wanyu akiamba kikia mamu wanyu na niguo wokire riu no muhaka tukakira tukiuga tukauga atiriri tiga baba wanyu aikirie mamu wanyu ri ndungioki njugi atiriri ni na meciria makwa kirima hari handu mugathe Uhuru wa Kenyatta atuhingicire I blame him tondu ndahotire kuhaririria mutongoria tondu tariu ri gutie mundu wamenyete ati deputy president ni wakwa running mate na that's a fact ni kuorotwo rotirwo thutha muno no cio ni uma gutire mundu twamenyaga ati automatically uyu niwe mundu uria muhariririe tondu we mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ni ahariririo wega muno akiamba kireho ni Moi Kibaki na mwathani amuhurukio horo ri akimutua deputy prime minister na ni Kibaki agituonio na atekwaria tondu ari muthuri mwega na mugi agituonia mundu uria ndirenda gutigira muthigi ni mundu uriku nake mutigaire wa kuria gwitu kuria Kangema John Michuki nake agitiga auga ithuĩ tũrĩ andũ a kĩrĩma wenda gũtwarĩrio kagera he mũthuri ũgwĩtwo Uhuru Muigai wao koguo makĩhana nĩ maharĩrĩirie Uhuru Muigai Kenyatta no we ndarĩ mũndũ aharĩrĩirie gũgĩthiĩ atĩa gũkĩhana ithuĩ twatigwo ũguo ta ciana cia ngoriai mũndũ ũrĩa watuoire nĩ mũgathe William Samoei Ruto agĩũka akĩona tũtigĩtwo ũguo agĩũka agĩtuoya agitunyita agitutua ta ciana ciake na nikio ni hakwa nyendete muthuri ucio president akituonia njira koguo ri tutiare na mundu witu wa kuneane terms in fact yona uti handu ithuĩ twaneire president terms twamwitikiririe uguo na gutire mundu waugaga ati tari umongi uria wiho ni atiriri gutire kurone mwe president onire kirima-ini ati to ni atuaga Rigathi Gachagua deputy wake koguo Rigathi Gachagua the deputy president ne ngũrani muno na William Ruto the deputy president tondu William Ruto niwe wari mutongoria undisputed Rift Valley koguo kuro okite acinyitite uguo ati Uhuru no muhaka ngiathikirie terms ciake ati ni ndirakurehera kura na ni nyende ona nona ithuĩ rĩu tũtiarĩ na mũndũ ta ũcio uria twanyitite kura citu ati agathia negotiate auge kura ici turakune on
this and that condition. Koguo ri hau niho mbura yambire gutuguthira no njokerie mugathe President William Ruto ngatho tondu na tutiganeirio ro uguo ndetikirire we gutuoya uguo ni agitune gitio na ni magitune deputy president na ma minister maria tuneire koguo ri gathina hau niho gokire na gathina gaka kangeninwo gakugia tondu riu gakugia na kumenya no kirima kira identify nake ta mutongoria wao through kiugirathi ndagiuga a nomination mundu ucio andu mamenye kirima giothe kimenye kiorota mundu uriku kiorota mundu ucio koguo kiria ni ndinakio ni atongoria matige guthara wale angi kaundu kau kangijirika kwira andu Murang'a gutiri ngai ni onire ari wega ndakombe mundu mwina kimutwe kinene eciragiria ari angi akiona ari wega ombe o mundu na kamutwe gake kanini o mundu ageciragia na kamutwe kau gake kanini koguo njunyu turabataire kumenwo ni gwiciria na kamutwe kau gake kanini karia ngai amuneire nawe na mutwe waku munene kana munini nawe wiciria uri ogwiciria na wina kihoto gia gwiciria uri ogwiciria koguo ni no meciria makwa ndiraruta na nidi na mundu ndirahura no uri ogacinda nominations ucio ni ngaingira kirori giake anjitikiria no ukiae kunjitikiria na riu ndingigitinda ngiuka gwika ati koguo ri maundu uguo nigo mahiana utibara twinayo utitetukano ekirima-ini no kuga turaiga ati democracy ona murwa maitu angibinga giti gia seneta Murang'a county na kiama kia UDA geta tutaithuranwo ni nomination tugathi riu bara hau yokira mucie witu gukorwo rio intact na ndahotana then ani support koguo maundu macio ni matigie kukuo uguo andu marira kumagata na gutige kuhana ta kwi mundu uretigira nomination by the way ndu ngikona uramenya wi sawa ndungitigira nomination na ndungimena mundu ni kuga andu mathie ki nomination kaundu kahuthu muno okay wakiri turi ho ndahana ngerekano ya Ruto na Uhuru ngwiciria itanamba gukinya hau no nyende kuga uhoro wa nomination njuge uhoro wa ma na gitio na kihoto ni ati nomination Kenya itiekagwo na itingikika thiini wa ciama na mungika nomination iyo ikoragwo iri recipe ya kunina kia tondu irehaga njatukano nene thiini wa kiama kuri ire kugikiama gigakorwo gitie hariirie guthii thiini wa ki na kwahoteka gukorwo kau ni kaundu karia kararehwo okiambiriria kambiririe nigetha andu maria megiritanagia na kindu gigwitwo UDA na Kenya Kwanza mambiririe kuhara gwika atia kumenya he kundu kungi mareka atia kundu kungi merekeire tondu iyo nomination urero ati maundu mangikara oro uria mari uria tu siasa maundu matituraki njoke njuge na ndaigua seneta akiuga uhoro wa Jubilee na niyo yari kuo tondu na taithu no twagithuranite nayo hindi iyo no mutongoria wa bururi ni ahariirie utongoria wa bururi uri ugwika na ndire ndona mutongoria urutite mutwe na kuga uria arenda ku risk ritwa riake ta president tondu ndagirirwo ni kurugama ere bururi uria guguthi no kurigana na ugwati uria onete mbere ni arugamire na kiriski ritwa riake ta mutongoria na akiuga nie ndi mwena uyu ucio ti uhoro ungiaririri ucio niguo uhoro wa ma ati ni arugamire na akiuga nie no nyende guthio Kibaki ndoimire uguo ni ndaigua gukirwo kwi mundu ugwitwo Mudavadi hindi yo ni ararorwo mundu ugwitwo Michuki no arugamire Murang'a na akiuga mutongoria uria ungitutongoria ni uriku koguo gutire mutongoria ungi urwaruta mutwe na karia no rume muingi clearly undu na ruthiomi rukuiguo ni andu othe rwakuganie kura ndenda cithio na mwena ucio atwarite oigaga ni kwari na mundu wa kirima uria arorete akona uyu niwe ungirugamire uyu niwe ungirugamirira na koguo uhoro wa kumublame ati ndari handu ahaririirie na akarugo na ndie ndona mundu ungi uhaririirie uguo na nikio riu oigaga nie ndirenda guthuranwo na njira ino ndirenda ino tondu ino ni kumuikia irima na koguo no nyende kweheria blame na gutheria ati mutongoria wa bururi clearly ni atuhete direction kiria gwekire ni tumaundu tungi turia tukoretwo twikirima ati kuri andu
mendagwo mundu short lived interest ukona ni akate arenda giti ndarenda guthikiriria uhoro wa kirima na mutongoria ria wiku arendo we otu njireri kumuhe gatika parliament njireri kumuhe gatika deputy aka overlook the general good ya kirima ucio niguo uhoro uria wiho na andu ni makararirie mundu gwitwo Uhuru na njira nene muno o kundu oiguaga andu ni mararugama makoiga tondu Uhuru ni undu ungi uriku angiekire tiga wa kumwira mwena uyu niguo ndirenda ona twakehe muthuri uyu ri anyitirire ri uyu ungi nake ari haha ri gitoguo equation niyo tio hari koguo ri mutongoria ucio ni atuhete direction na tutika blame maundu-ini maitu makiriu ati ni gutuhariria tatuhariria ni kura tuorire tugitegwo na mitego ingi ire ngiwa gwateganagwo na mbeca kaigua kanitha ni gwathio na milioni 50 ni gwathio na milioni 2 ici iyo niyo mitego ire yahuthirio thiini wa kirima na kirima gigikararia mutongoria na andu magikararia mutongoria uria uitiririo maguta ni mendagwo makaheo gitio magikararia mutongoria uria uhetwo kirima na he mundu na ni unjitikirie kuga he mujumbe wareo twathiete nake handu wa Western na akinjuria na inyue kirima aria angi ni giti maretha inyue ni kuhura murekate ni kuigata murekate akiuga ni guturika mwekate ni muonia ngaida tondu ngiheo kindu ni ngai heo onie ngaida ati ona ndu na bata na giti kiu ngai ni akuhiringaga ki koguo ni no njuge atiriri andu ni macoti maundu mao kana ni Kenya Kwanza kana ni Azimio macoti maundu mao matekwira mutongoria tondu all for clearly ndie ndona mutongoria ungi ukumira akoiga andu haha niho thank you muno makiria mahinda makone mathira senator no nyende ndagika igire twire atiriri mwina mwecimu Rigathi wa Gachagua ri mwaragia atia mwina mwecimu Ndindi Nyoro ri hena kindu mwaragia no kuhe kaundu mwariririe hihi kana muticemanagia na andu acio thank you kihumo ni undu wa kiuria kiu na ni nyambe njuge ni ndi kamundu kanini muno rĩngĩ no njage kanya ga gucemania na deputy president tondu ni mundu munene no kire mutongoria mundu gwitwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro nditindaga nake ngitinda ngimuthumbura muno tondu njui ari busy na koguo gutire maundu twaritie na orona mwe wao ati twirane na no njende gutheria tondu muthuri ti gicuke ni aratinda akiuga ati kamucoro ni njuge ako kwi mucoro wikuo ni ndire mucoro-ini ucio na ndioi mutigaitie na Ndindi Nyoro kaundu aca ni no kurora utongoria wake kurora uria aheaga atongoria gitio mahinda manini maria ringi mungicemania muri aingi ngona uria endete andu akiharu ngona uria atungataga na ngoro nene ngona uria ari mundu uthikagiriria ngona uria ari mundu accommodateaga atongoria aria angi ona maria nini ngona kaundu thiini wake na muthenya umwe wa mithenya ni njui ni ngatuika vindicated ni njui andu ni makaimenya kiria ndonete thiini wa Ndindi Nyoro no nyende kwira muthuri gwitwo gicuke tondu ni atakire thirikari muno one ni agweta ati kwi mamilioni matwaragwo makanitha-ini ndigwiciria kuri mundu wagiritio gutwara millions ciake kanitha-ini na ni kuringana na witikio bwana gicuke inyue andu a Azimio ngai ni mwareganire nake na nokio gwathana no mutigimani hinya tondu na maita maingi mukiaria mwaragia horo wa kuraria maundu ma kanitha kuraria maundu ma ngai na koguo thina hau niho wokire ucoke waiga president ni aneanite president Uhuru ni aneanite direction direction ni tukwaragiria hati direction ya gututwara kwi Raila iyo ti direction in any case ari wikinga ndakite ndakoretwo kiaritie na atongoria aria mari athure hindi iyo na hau niho bara yambiriirie na ona tuvara ringi tira tungiuka mauri ma no meke atu ni wako ni kurike ndarikia kihumo reke acui andu a Murang'a to andu acio ni manete gitio nio maneire wira na nio ngacoka kuri o 2027 ndimere ni wira mwandumire wa gwethera thirikari itu ya county mbeca wira ucio ni ndiraruta na ndihindi ndakoma no ria kwambiririe kuga nikio murona maundu Murang'a
mataronekaga mbere yo tondu indo iria nyetheire Murang'a ni indo nyingi na direct teo turaria haha ya kuga 2027 ndiri handu irarugamia mawira maria marathie na mbere Murang'a ona ndauma haha ona rucio ndio mawira ini makwa Murang'a koguo direct ndiko batanga ni turaugire andu matike kuruta wira ati ni wira turarugamia no direct twarano mahakama gitereta ona hwaini tariu aribu haria mari ni no maratereta hau riko-ini hau metha-ini na koguo andu matige ku misguide andu ati turaria wira ukarugama gutire wira urugamite ni no kuga ndiriga uria matiba bitu aturagaugaga let the people decide. Thank you. Wakili second 30. Ni no njugire ni wega na ona ngicoka hau ha andu Azimio gutire andu Azimio senator ithuothe turi andu a Kenya Azimio ni coalition na Kenya Kwanza na ungenda kumenya gutire andu Azimio na Kenya Kwanza ni ati atongoria cieri wa Azimio na andu a Kenya Kwanza 207 mari hamwe makio 42 against 1 gitio horo wama koguo riu riria ukwirwa ati ni mweno uturi ni mutongoria ura riho hau niho twekire ati na no ndetithie njuge ithuĩ nĩ twendete Ngai no nĩ tũĩ atĩ Ngai akenagio nĩ ngoro mũno makĩria kũrĩ mbeca koguo rĩu ona kwa mũndũ athiaga akahoya oro ũguo kanitha na ndarute mbeca hihi no ũkorwo Ngai nĩ akenaga mũno na mũrathimĩre ũtongoria nĩ ndakena mũno bwana Kĩhumo na ngire bwana senator agĩthiĩ na mbere na wĩyathi ũcio na nĩnjũ no rĩtwĩta hĩndĩ ĩngĩ. Thank you mũno makĩria. He mũndũ ũranjĩra ngũrĩ atĩrĩ ndũretigĩra senator ũkĩaria maũndũ maya? Niĩ ndiretigĩra tondũ ndĩ mwĩtĩkia na ndiũndũ niĩ ndi mũndũ ndĩrahũra no kwenda iga atĩrĩrĩ let the people decide ũguo tũgũgĩtigĩra nĩ kĩkuo. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria nĩ tondũ wa mahinda tũkinyie hau tũthiĩ gwĩ Gathoni wa Ng'ang'a thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro niĩ tũcemanie nawe rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kĩratha Ngai njega na mũgĩe na ũtukũ wa kĩrathimo. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Nĩ ũkoretwo ũgĩcarĩria mwana waku college ndũgathĩnĩke rĩngĩ mwandĩkithie Span Institute of Technology college ya kĩrĩu ĩrĩa ĩ mwena wa Murang'a County o hau Keno Town. Gũkũ Span Institute of Technology mwana athomithagio akaheo technological skills akoima arĩ njorua ya kothi ĩrĩa arathomera ũkawĩyandĩkithie rĩu January intakes irathiĩ na mbere ũthomere kothi ta business, plumbing, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty, driving na ingĩ nyingĩ. Arutani nĩ qualified kũhetũkĩra KTTC igeranio ni Shanek macerere Keno Town hakuhi na Golden Palm Hotel kana ũhũre thimũ 0708-734-848. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha.
Reu no ihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika eno ni undu muhuthu muno uraigira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ne shilingi 50 uthie nginya ngiri imwe Tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000 muthako uyu ni muhitukirie BCLB na nduthikirite guthako ni mundu wa thio maka 18. Panda tukupandishe on your entertainment this new year on GoTV bila kulipia extra. Kama uko on GoTV Lite, lipia GoTV Value. Utapata kufurahia GoTV Plus. Tayari on GoTV Value, then lipia GoTV Plus uenjoy GoTV Max. Kama wewe ni wa GoTV Plus, lipia GoTV Max ujinice na shows noma kabisa on GoTV Super. Furahia the best sports, international shows na local shows una like free. Download GoTV Stream. GoTV. Love it. Kuma Kirinyaga Kiri Biroiro Kiajahi Mutaburuko wa Nyandarua Orerorera Kameme TV.